Ndumiriri ya Minista wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha ithathaurite kiagago kiria kiriho iguru ria uhoro wa gutuma madagitari aria marikitie githomo mawira-ini undu uria kuringana nake ukoretwo ukiremerera thirikari ni undu wa uingi wa aria marathomera mawira ma urigitani na ukunderu wa mbeca iria irabatarania. Atariirie ati kuma Januari ya mwaka wa 2023 thirikari itumite mawira andu 4,155 mahonge-ini itiganite cia urigiti gatagati ka aria madagitari 1,735 madagitari a utaramu wa dawa 496 madagitari a magego 25 aria maramukira mushara wa 2,264. Uhoro wigi madagitari aya wari gatagati ga itumi cia mugomo madagitari makiregana na riendekithia ria kurenga mishara yao nginyagia ciringi 70,000 ta uria komishoni ya mishara ya aruti wira a thirikari SRC yendekithitie KMPDO kihanda mabatie kurihwo mishara kuringana na ngirimiti ya mwaka wa 2017. Ni undu Nakhumicha arauga ndungihotekeka kumana na unyihu wa kigina na gutianirio kwa watho wa kigina wa 2024 na iguru riao no mohetwo moko ni cira wa kuregana na riendekithia ria SRC ria kuriha madagitari ya ciringi 70,000 uria wetereirwo gutwithanio tariki 23 mweri wa kenda. Ministry ya ugima wa mwiri yugite hamwe na madagitari 1,210 andu aria marabatara gutuma mawira-ini ma urigitani ni 3,760 na thogora wa ciringi bilioni 4.8 no bajeti-ini ya mwaka wa kigina ciringi bilioni 3.7 tu no cio magairwo cia gukinyaniria mubango uyu. Ni gukoretwo na cikaro cia miario ihinda-ini ria thiku 60 iria ciiguanirwo hindi ya kunina mugomo wa madagitari. Nakhumicha akiuga miario ino ithiururukiirie maundu matatu maria ni gutuma madagitari othe mawira na mushara wa 70,000 gweterera itua ria cira uria uri igoti-ini kana kuhuthira mbeca iria iriho kumandika na matina o miario igithiaga na mbere ya gwetha mbeca makiria. Arauga kwa ihinda riri no mahotire gutuma madagitari 552 tu acio angi magieterera na gutioikaine mutaratara uria ukuhuthika na ihinda riri acio magutigara megweterera undu uria KMPDO itaritekania naguo. They were looking at the numbers they have based on the money they had, but then we come to realize that there's no criteria that can take half and leave the rest. So ideally all of them have to go, and we have to get a mechanism to have them be at work within this month. But see, before it puts on paper and pen and ink, then we have to wait for it. KMPDO ni matariirie kiagago kiria githiururukiirie miario ino no makerera madagitari aya marikitie githomo matikuhumuka o nginya matigirire ni kwaga kihonia gia kumandika othe hatari kumagayania. Ni kiraniro ministry ya ugima wa mwiri yongereire hinya kiuga ni mareka uria mangihota gutigirira kiagago giki ni kiagia na kihonia gia gutura. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kila siku tuwe na